Gũkũ nĩ mũgũnda-inĩ gwa Salome Nyambura itũũra-inĩ rĩa Ngoriba agĩthũrima na gũkenerera magetha marĩa amũkĩrĩte ma mbembe thutha wa kũhanda kĩmera gĩthiru. Nyambura na arĩmi angĩ no gũkũngũiya thutha wa gũkorwo na kĩmera kĩrathime amu mbembe iria merĩga kũhanda nĩ ciĩkĩte wega mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhukia ng'aragu na ũkĩa matũũra-inĩ. Na ngavana witũ nĩ atũteithĩtie mũno, makĩria niĩ nĩ ndĩracokia ngatho nĩ tondũ nĩ atũheire mbembe ya haraka na fertilizer ya Mavuno, na nĩ ciĩkĩte wega nĩ tondũ iciarĩte igĩrĩ igĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ ndĩrona wĩ mwega. Nĩ mbembe njega ĩkũraga na ihenya, na mũthuri ũcio arathimwo mũno nĩ Ngai tondũ kuma rĩrĩa anjirie kũhe mbembe niĩ ndirĩ ndahũta. Mũgũnda wakwa na ndũrĩ wagĩa ngamba, ndũraga handaga mbembe yake, o athiĩ aheana ngenyerera tondũ nĩ njũĩ wega wayo. Mothiũ maya makengu nĩ maumĩrĩra ma tabarĩra ya gũteithia arĩmi kuongerera magetha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩterebwo nĩ thirikari ya Kiambu, ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhe arĩmi mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na bataraitha. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa mbembe ĩno, tondũ mbembe ĩno ndaheirwo nĩ wa Matangi. Ngavana wa Matangi nĩ waheire mbembe ĩno, na mbembe ĩno nĩ ĩkũraga wega mũno na nĩ ĩhũraga ng'aragu na ihenya mũno. Nĩ ikinya rĩgwetetwo ta rĩa bata harĩ kũnina ng'aragu matũũra-inĩ, tabarĩra ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ĩkinyĩire arĩmi 500 wodi-inĩ ciothe 60 na kũnina mũtugo wa hau kabere wa thirikari kũheanaga irio kũrĩ andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku, makĩria wodi-inĩ ya Ngoriba kũrĩa gũkoragwo na ũmũ makĩria. Na ngavana witũ angĩthiĩ na mbere na gũtũteithagia na gũtũrehere mbegũ na fertilizer, nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ mbere na tũtirĩthiaga kũhoya irio, tũtirĩthiaga kwara raini ya kũheo irio, nĩ tondũ gũkũ nĩ kwaraga riũa. Wa Matangi ũrathimwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra waku mwega ũrĩa ũrutaga, tondũ niĩ nĩ ndĩwonete, tondũ nĩ ndahũnirie ciana, ona niĩ mwenyewe wakĩona ndĩ o mũhũnu. Gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi akiuga tabarĩra ĩno no ĩgũthiĩ na mbere, muoroto arĩ gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ erũgamia rĩngĩ. Ndĩrenda ndĩmũhe fertilizer na mbegũ cia kũhanda, tũthiĩ tũhande nĩgetha thikũ icio tũtigĩtie cia gĩthurano kĩngĩ gũka, tũtananina mĩaka ĩno ĩrĩ, mahĩa marĩa twarĩ namo hĩndĩ ya riũa tũmanine nĩguo twanyita andũ aitũ, na nĩgetha mũrĩmi acokie mayũ make. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra Wairũngũ.